Hi guys, Kate Jijo official here. Gatho cia mwanya family ino itu na tugire family ya Kate Jijo official ni family itu ithuothe. Success ya Kate Jijo official ni success itu ithuothe. Gatho cia mwanya nyu mukoretwo mukitwirorera mugetekira gutwandikira message mugetekira gutuhurira thimu ni ndetikia ati Ngai ni amumenyereire na kamuiga na thayo. Ona nie mwene ni amenyereire na kajiga na thayo na nikio ndirauga ati ritwa ria kurigocwo tondu wa mawiko make gukira na gutinda kuyaga guoko kwa Ngai undu ucio ni wa kukigathirwo Ngai. Na ngakuririkania uhoro wa dina itu ire gakorwo ya mweri 11 mweri wenana haria Mabwak Hotel no tugakorwo turi na undu ucio tugakorwo tukiruguria CBO itu Restoration of the Hurting Heart no tugakorwo tukimiruguria ya widows and able moms nigetha mutumia ucio ahote kwigira na kanyamu gake kani hari handu angitengera egire na gaciringi gake nigetha mwana ndakaingatwo thukuru mwana ndakararire matikage gya kuriha nyumba na ndu ucio Ngai witu ni gukigathirwo. Thengio ni nyu mukoretwo mukindumira mbeca cianyu mugakwa mukinyandikira message ungikwa wi hau no wende gu sponsor atumia eri 3 5 10 no witikire kuma sponsor na nigetha maume nyumba moke matukane na ari angi na nigetha mamenye ati to mari aiki ni kuri maundu mangi na andu angi managerera maundu Ngai akamarathima na kamateithia. Na muthenya umuthi ngakuririkania ati mari hine ciringi 2,000 tu na wakiriha icio wina gya kuria wina entertainment na giatikia ati mwathani ni agatuteithia muthenya ucio korwo wi mwega. Dress code ni purple and a touch of white nigetha tugagikorwo tukiri athaka. Na ngakuririkania tuturugamirio ni mukawa witagwo Idyllic Hotel ukoragwo haria mwena wa Kamiti Road mwena wa kugithie torathi na Kahawa West o wakinya kihingo-ini kia Jacaranda Gardens Estate mwena waku wa urio mita ta 200 tu niho gukora mukawa uyu wa Idyllic Hotel nio maturugamirie muthenya wa umuthi. Na ungienda kundu gwa gugithie micemanio kundu ungienda gutwara family yaku kundu ungienda a get out weekend yaku na mutumia waku kana na girlfriend yaku ni kuri na nyumba cia gukoma thaka muno njega ungienda handu hatari na inegene ni ukuhona. Mena conference halls na mena ginya kiharo ya gwikira team building na micemanio iria ngiko wina guo nacio irio ciao ni irio bacirire wega ikarugwo wega irio ina cama irugitwo ni arugi meharirie kurugira we wetikira guka. Kwena swimming pool ungienda kurehe ciana icuhe ithake maundu macio mothe mekuo na ungikiaraniria nao na thimu ye hau kianda maundu macio no makibangwo na magikorwo makiri mega. We utari guoya wa kuhaicia adrenaline yaku mena zip liners ugacuha kuma mwena uyu mukiro nginya uri ungi guku rungu ni gatagati kwina mai maundu macio mothe mari guku Idyllic Hotel ungikienda maundu macio mothe no waranirie no na thimu namba cio cia thimu ihau maguru-ini na nigetha mubangane. Ngakunyita ugeni o hindi ingi nigetha tutwarane na ngaguthaitha witikire guikara hau we uta subscribe tetikira gu subscribe we utaraikite uga share no ga comment no gatwandikira message itikira gwika uguo na nigetha Ngai witu agikurathime. Na we wi hau ungikorwo hihi no wende twaranirie hamwe nawe tiga guikara hau na rugano rwaku rwa victory mathina maria winamo ukatucie nawe ni tondu kwina kianda gia kuririra na ni ndiretikia ati maundu maku ni mekuhutha tondu undu wothe uria mugayani ni uhutha. Ngai witu akurathime na gwike wega na ni ndakunyita ugeni kuma riu tukwambiria video ino nginya guthie na mbere na ni video ina kieha kiingi muno tondu ungikorwo waciarirwo wi mugima wina maitho maku wina maguru maku magacoka rucini rumwe ugokira ni tondu wa murimu ugakora nduri na maitho macio ndungihota kuona ukafandikwo ritwa ringi ugatiga gutuika mundu ukwihotete ugakorwo ati no uriraire na ciana ciaku kana na andu angi nigetha maguteithie undu ucio ni koragwo wina kieha muno muno. Na muthenya umuthi ni ndoka na twina rugano rwina kieha na tha nyingi muno ni tondu mutumia uyu ni kurwara arwarire ndaciaritwo guo aciaritwo mundu o mugima ta andu aria angi na rucini rumwe gugikia gukigia nduma maitho make makiura na ni ngwenda tutware rugano-ini ru ruothe tumumenye na tumenye gugikinya hau ni atia kwahanaga na tumenye ginya umuthi ni atia ahana. Karibu sana nginya hindi ria tukwambiria tukurikia rugano ruru.
Wajira wetagwo atia? Florence Nyambura. Florence? Nyambura. How are you? Fine, thank you. Wĩ mwega na thayo? Ndĩ mwega mũno. Na thayo wa Ngai. Amen. Nĩ ndakuona na kĩrĩa ũgũka no kwambatia gathauti gaku hanini. Gũkũ gwĩtagwo gwa Kate Njijo Official. Nĩ family endete andũ na nĩ family tha nyingĩ mũno. Na nĩ andũ ega. Andũ aya nĩ andũ a kĩrathimo. Na rĩu nĩ ngwenda ũmageithie nĩgetha tũcoke tũkũmenye we wĩ ũ. Nĩgetha tondũ nĩ tuona haha hena stick, mumitaga stick white cane nigetha tumenye atiriri kana waciarirwo kana hihi ni undu gwikora wekorire undu ucio tucoke tumenye koguo geithia andu nigetha tucoke tuthi na mbere. Njitagwo Florence Nyambura na njiarirwo kundu gwitagwo Kangima no ndacokire ngikorwo wega ndiona ugima wa mwiri gicoka ngihika mwaka wa 1990 September-ini na ngĩikara weo mĩaka 2 ũguo itarĩ na mwana ngĩikara mũtũrĩre wa kĩagago na kũherithio mũno nĩ mũthuri na kũrumwo mũno no ningĩ Ngai nĩ akĩheire mwana mwisho ta mĩaka 2 warumagwo ũtagĩte ciana hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo 2 itarĩ na mwana ndagereire ihinda iritũ mũno na mũthuri ona nginya kũndehagĩra mũtumia tũkarara nake ũrĩrĩ ũmwe nyũmba nyũmba ĩmwe twaikaraga ũtagĩte ciana. Oh my God. Tũkarara nginya ũrĩrĩ ũmwe tũrĩ atatũ na nginya kũnuma kũnjĩraga atĩ nĩ ndarutaga mahu ndĩ gwitũ ũguo ndingĩgĩa ciana no nĩ ndakirĩrĩirie tu tondũ Ngai nĩ anjũĩ. Nĩ ndahoire ihoya rĩmwe ngĩra Ngai tondũ nĩ woheanaga ciana na nĩ ndie ndetukania na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkandathima. Nĩ agĩcokire akĩndathima na mwana wa kahĩĩ na nĩwe ũcio rĩu mwana ũrĩa ũndungataga rĩu na mwaka wa 2000 ndacokire ngĩgĩa na miscarriage na miscarriage yandwarire mũno nginya kũrũ ndakomire Masaba Hospital na ngĩcoka nĩguo ndagĩtarĩ ũrĩa twarĩ nake wa Kenyatta kũrĩa na kĩnjĩra nyambe hold kũgĩa mwana tondũ ti ndereba omĩte yarĩ one of the counselor. It was a cancer, kind of a counselors. What? Ti mwana we omĩte mwaka wa 2000. No we weciragia nĩ mwana? Ona ũrĩa ndayoimire tondũ ndambire gũtwarwo Maria Stop rĩ niĩ nderagwo ndagĩtarĩ ageria gũsave ndeo kwarĩ November-inĩ ngĩmwĩra ageria gũsave ndeo akĩnjĩra harĩa yakinya rĩ ndĩngĩsavĩka acokire akĩnyandĩkĩra marũa akĩndũma Kenyatta akĩnjĩra ndathiĩ nyũrwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa mathondekaga cancers ũguo ngĩthiĩ mwena wa Ngai na ngĩherithĩka mũno kũu tondũ ndathiaga kũheo ningĩ appointment ya next week Tuesday although condition yakwa ndĩarĩ njega tondũ wa Maria Stop atampĩte na ndakamĩtiga ũguo rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa wa kũrĩa Kenyatta ũrĩa ndoneirwo hwaĩ-inĩ biũ nĩwe wanũtire na akĩtwĩra ĩyo nĩ very risky uterus no yore agĩtwĩra ko tũtikũmaindi mbeca tũthiĩ private agĩtũtũma Masaba Hospital nĩguo ndagĩthire Masaba Hospital na ngĩikara kuo ngĩkĩkwo test ũrĩa wa Maria Stop onete nĩguo gwatuĩkire ti mwana ũrĩa omĩte nĩ one of the cancers tondũ ona thambĩtio rĩ ndaroragwo pregnant test ĩkoneka no positive no nĩ ndakĩrirwo all positive ũndĩ gũthira nĩ ngũcoka thiĩ ward induced ndawa tondũ nĩ kuonania cancer ĩyo nĩ ĩrĩa omĩte no ndahoire Ngai mũno ndainũka ngĩcoka rĩu tondũ ndathiĩ after every 2 weeks gũthimwo thakame ĩyo rĩka ya mũico nĩguo ndathire ngĩoneka nĩ njeheru ngĩkĩrwo ũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa ndagĩtarĩ akĩnia nĩ ngambe gũconceive until further notice rĩu kuma ũndĩ acokire gũconceive rĩngĩ until up to date no nderire Ngai atikĩre njiganire na mwana ũcio ũmwe rĩu nĩ ndacokire ndagĩikarire ũguo mwaka wa 1999 wagĩire tu mwana ũmwe tu rĩu o mwana ũmwe tu ũcio mwanake after 1999 kĩndũ ta September-inĩ ũguo nĩguo ndadiagnosirwo ndĩ na cukari na ngĩthiĩ na mbere na treatment no cukari ũcio nĩ ndageririe kũrio nĩ ndagĩtarĩ umĩte kũ kana family-inĩ citũ nĩ kũrĩ ngĩmwĩra aca
gwitũ gũtirĩ cases cia diabetes nĩguo anjũririe mĩikarĩre itũ na mũthuri kana ũrĩa ndĩraikara mũciĩ ngĩkĩmwĩra ti mĩikarĩre ĩkona thayũ tondũ nĩ maita maingĩ mũno ndanoga mĩrigo nĩ gũthiĩ nĩ kũmweherera agathiĩ ageta andũ ũguo ngacoka ngarĩrio tũgacoka no ndaikaraga na ihoru ũikara ngĩhiũkaga and especially after the death of my mother tondũ my mother akuire 1999 nake my dad akuĩte 1989 ndio cukuru rĩu nĩ ndaikarire ũguo na cukari ũcio rĩu kona rĩmwe nĩ ndĩramaka nĩ ndĩrainaina nĩ ndĩratuĩkĩra kũhaũkaga rĩu maita maingĩ rĩu cukari ũcio ũkaga control rĩu mwaka wa 2012 nĩguo ritho rĩrĩ rĩa left rĩorire kĩroko kĩmwe ngĩũkĩra ngĩkora ritho nĩ rĩorire rĩu nĩguo ndathire kũrorwo ngĩkĩrwo nĩ rĩiyũru pressure rĩtingĩtreatika rĩu kĩambia gũtangĩrwo rĩrĩ rĩngĩ rĩiyũrĩte pressure kana ũguo nĩ kuga atĩa hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire atĩ ritho nĩ rĩrĩ pressure rĩu rĩgĩtuĩka pressure yayo nĩ yaiyũrĩte na rĩu ndiamenyire kwĩrwo ritho rĩna pressure nĩ rĩiyũru pressure na rĩtirĩ ũndũ rĩngĩkwo rĩtingĩthĩnjwo rĩhana ũguo ona pressure ndĩngĩrutwo already nĩ rĩorĩte the eye was already damaged aya rĩu nĩguo ndakĩrirwo ngũtangĩrwo rĩrĩ rĩngĩ ngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ mũno nginya Bomet nĩ thiĩte kũrĩa gwĩtagwo Tenwek na gũkũ Lions rĩu finally ndarigĩrĩirie nginya Kenyatta nĩ thiĩte ndarigĩrĩirie kwa Dr. Kivata Kivata nĩwe ũkoretwo agĩturitira itho rĩrĩ na nĩguo acokire 2016 rĩkĩambia kũbleed na thĩinĩ na ngĩthecwo cindano ĩtagwo atĩa ndiraririkana rĩtwa rĩu ndaririkana nĩ ngũkwĩra ngĩthecwo maita merĩ Avastin ĩtagwo Avastin ngĩthecwo cindano igĩrĩ ritho thĩinĩ that is na ĩgĩkiria no rĩu kwambia 2017 April-inĩ nĩguo ndanotire after the death ya my nephew twĩ gĩcagi mathiko nĩguo ndanotire ndirona handũ haraihu ndingĩrecognize mũndũ wĩ haraihu nĩguo ndamenye ritho rĩakwa nĩ rĩambĩtie gũthũka rĩu finally ndacokire ritho rĩakwa rĩgĩthiĩ ũguo rĩkĩambia gũthĩnjwo 2017 August rĩu hau nĩho ritho rĩakwa rĩathũkĩire tondũ rĩcoketio thiĩte maita 6 times na rĩgĩcoka rĩu finally rĩgĩkĩũra that's why I'm using white cane rĩu nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno kuma hĩndĩ ĩyo ritho rĩora na nĩ twehinyanĩrĩirie mũno na mũthuri na tũgaka gwitũ na tũgagĩikara tũgaceto gwitũ o Murang'a no rĩu kuma maitho mora nĩ ambĩrĩirie mistreatment and especially ndambia kwandĩka mũndũ wa kũndungata ndarenda mũirĩtu ta ũcio finally ndandĩkire my niece kairĩtu ka my cousin rĩu unfortunately nĩ amũtuire mũtumia tũrĩ o nyũmba ĩno tũrĩ o nyũmba ĩno tũrĩ nĩkuo aramũtuĩra mũtumia tondũ simply because ndirona hĩndĩ ĩyo nĩ amba nĩ aingata ũrĩa ndambĩte kwandĩka wa mbere mũirĩtu no rĩu nĩ ndacokire kũmenya later on mũirĩtu ũcio nĩ kũmũrega amũregire nĩkĩo gĩatũmire uge ndekũmwenda kuga atĩ ena gĩko rĩu ndandĩka mũirĩtu ũcio wa my cousin nĩ magĩtire ũguo na magĩtuma ndũgũ okay nĩ ndonaga maũndũ marĩa ndĩramistreatwo nyũmba tondũ nginya mũthuri ũcio ndonaga ta ndĩ mũndũ aingĩra okaga auma na thome auma hau akinya hau mũrango-inĩ etaga mũirĩtu ũcio na niĩ njikarĩte hau metha-inĩ ndangĩnjũria kana gwĩ kĩndũ angĩnyua rĩu oragia mũirĩtu ũcio rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndamũririe atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga wone ta itarĩ mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ tondũ no maitho tungĩrĩ na thĩna ndũngĩni recognize ta mũtumia na nĩguo tũikarĩte wega mbere tũikarĩte maica mega mũno no rĩu kuma ndora maitho mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia biũ rĩu nĩguo mũthenya ũmwe my son tondũ arĩ o nyũmba ĩyo rĩ nĩ anũtaga what was going on na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ okĩrire kĩroko na akĩmakora riko whatever akĩonire ndahotire kũnjĩra mwana wakwa no gũthiĩ thire okay nĩ ndanũtaga there is something that is going on no ndingĩcirĩirie atĩ mũthuri wakwa no akorwo na affair na mũirĩtu ta ũcio at the same time mũirĩtu arĩ mũnini mũno nĩ mũndũ matiganĩte na mĩaka ta 40 ũguo at the same time mũirĩtu ndingĩ expectire no anjĩke gĩko ta kĩu kũringana niĩ ndĩ tatawe na ti tatawe wa nanja nĩ tatawe lini
Riu hindi yo monirwo ni maicani ni hapenire makibanga uria mekura egugithie na ni gutiru twakihitanitie nake no riu wathie ri ni roki eka undu karia planete guthie nako ma planete mutumia my friend woka kungetia kuma ndarwara ri wakoretwo ritaya ri wa planete athierwo ohoro ucio ni muiritu uyu oke anjire nake muiritu akorwo ni athire no muiritu arahenia atiri arenda guthie thibitari nake tha mutumia uyu okanjira ri in case ndona doria ri dorio no njirie njuga ni mutumia uria ndigutinda ngimutajarite riu nigetha horo ucio ukomerio mutumia uria no Ngai ni agaruranirie gacagacaini o mutumia ucio erwo horo ri agiuka riu mutumia muiritu anjirire athie kugira ndawa agicoka riu magiuka na mutumia ucio akimuria ati na ni uhete nyina wa muiri cai akimwira aca abothi umuhe tondu wona ndamwira horo ucio ri ndegwitikide kuhota kunywa cai riu muiritu riri okire mutumia ucio akiamba gucoka mutumia ucio riri muiritu ucio riri okire ri in the process ya kuhe cai ri niguo ndahurirwo thimu ni ithe akinjuria muiritu eku ngimwira ona arenda guthie thibitari akinjuria kuri undu akwirite ngimwira aca akinjira ta mwiri akwire coke unjire riu au nio ndamenyire muiritu ti thibitari arathi riu arugire njaigua ni ithe turaria nake ngimwita na kayo ngimuria wathi kuna tutirikanitie abocoke riu niguo anjirire atiriri nie ni ndathie anti na kuoka no gukwira kuria athire na athire niki niguo ndamuthaithire muno ngimwira tiga gutiga tata ugwa gikua ukaunjire tu rugano ru ukaunjire tu urenda ni kwaku ukianjire ukaunjire tu ni acokire na akinjira nie ri ni ngukwira no ni ndikwenda gukwira thire kwira your friend okia kwira uhoro ucio to ni ndingihota gukwira niguo akinjirire hau akiriraga no ni Ngai ni andeithirie ngihape ni kumurecord he gathimu ndaigaga hau ona itekuona uguo ni ndahotaga gukahinya nga record ndarekordaga mahunjio kana nyimbo riu ngikarecord na ngikaiga rungu wa cuka ha ciero-ini ngimuoya maundu mothe maria njiraga no ni ndiarekordaga ati ugakorwo uri wira ndarekordaga nigetha undu ucio ingioka kurio ri ngaririkana to ni uria ndatwikirite ndahurite ngoro muno na hinya muno muritu ucio nacokire agigithie no thutha ucio ri ni acokire ngimuria uhoro ucio uria wathiaga tondu after kumenya through my son uria gwathiaga tondu my son ni akionaga uria gwathiaga ku nyumba iyo riu muthenya umwe ri muthuri ucio ni anumire ndio ndamenya uhoro ucio muthuri ucio ni anumire on Wednesday nginya kundu ndeiguirire thibitari ndanotire ndi thibitari It's okay. Okay, well, ndiyo ndakorire thibitari ate. This one. No ni kundu nderagwo ati ni ndetaga mami. Ati ni nderaga mami atige kundiga. Of which mami akuire back 1999. Ndacokire ngikiinuka. Ni kuhurwo wahurwo kana wathie thibitari niki? Nie ndioi ndekorire thibitari ni ndiura mandwarire. Ndekorire thibitari ni ndemenyeire ndi thibitari. Ni kugwa hihi uguire? Nie ndioi ndiamenyire niki no ruhwa-ini ucio ni akoretwo anumite muno. Nginya kundu anjiraga ati twambe tucofu mathina macio maiyurite gwitu. Ngimuria ni mathina make. Akinjira ati ni mathina maingi muno na matiumiritie ni mekwiyumiria na riu hindi okwari on May 2019 na April niguo twathikite mutumia wa my brother January yo niguo twathikite my brother na 2017 naguo niguo twathikite mwanake wake akuite na accident uguo rungi kiyuriria ngiona mathina maria maiyurite gwitu ni maikuo na riu ndwarite eno yakwa riu kuma hau twaciaranirwo na airitu ana turiana na mwanake umwe my brother niwe ndoimite thutha niwe ucio ni pass riu sister cia akwa ni akuru muno kungira me mbere yakwa kunene no riu ni manjehereire ni mandengire ona gutiri mundu wenda gucugurika nani to an extent ya my sister umwe ndaiguire ugirie ati nie na my brother twari akuguru
Ũguo tũtirĩ ao. No ngĩkĩra atĩ twarĩ a kũgũrũ. No ngĩkiuga no wega. Nĩ kũgũrũ mwagũrĩtwo. Na my brother. Ndiũĩ kana nĩ twaciarĩtwo thutha-inĩ. No ngĩkiuga hatikĩrĩ na thĩna no wega. No korwo twakĩrĩ a kũgũrũ tũkĩrereirwo o mũciĩ ũcio. Ngĩkĩiganĩra. No niĩ ndimakaga nĩ ũndũ wa ũrĩa manjĩkire kana ũrĩa mandengire. Kĩndũ kĩrĩa kĩnduraga nĩ kũingĩrĩra mũciĩ wakwa. To an extent ya my sister ũcio ũmwe kuruma mwana kacũcũ gaka nduĩtwo. Ndametete mũciĩ na sister ũcio wa kerĩ. Ngĩmoria nĩkĩ manjĩkaga ganete ndamekire nĩgetha tondũ maciĩko-inĩ maranjĩka tarĩ ciĩko cia kũ-revenge. Makĩnjĩra gũtirĩ. Na hau mũthenya ũcio nĩguo okire na akĩruma mwana ũcio wa kacũcũ gaka wona haha. Na ngĩkĩmenya aramũruma nĩ tondũ wa gũkĩnyarara. No rĩu ũkona atĩ nginya amũria kĩ? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ amwĩtĩire amũrumĩire. No ngĩkĩiganĩra niĩ ndiatindĩrĩire tondũ amũruma atĩa? Amwĩtire cotora. Auririe cotora ĩno nao nĩ yaũ, nĩ yaku. No niĩ ndiagĩtindĩrĩire. Tondũ nĩ ũrĩa makĩonirio nĩ mũthuri ũyũ. Na mũirĩtu ũcio wagĩtuĩkĩte mũiru wakwa athiĩ nĩ anumaga mũno. Nginya ona message ciĩho thimũ-inĩ nĩ andũmagĩra message cia gũ-threaten na kũhũrĩra thimũ kũnjĩra atĩ kũu nĩ gwake. Tondũ na gwĩ kũndũ endaga kũigĩrwo nginya wĩra. Okay, na nginya kũndũ akĩragwo mũciĩ ũcio nĩ wake. Ithuĩ nĩ tũreherio kũu na mwana wakwa. Rĩu later on my son nĩ ahikania na agĩgĩthiĩ gwake na agĩgĩthiĩ agĩkombora. Mũirĩtu ũcio nĩ agĩthire na ndoria ithe rĩu nĩkĩ my cousin ũcio nĩkĩ kĩratũmire manjĩke ũguo. Anjie nĩ mũirĩtu wake ndĩraigĩrĩra kĩgenyo. Na message yothe andũmĩra ndaikagĩria mũbaba ũcio wao no gũtirĩ ũndũ ekaga. Rĩu ngĩona mũthuri ona kwĩrutania nĩ erutanĩirie kũhĩtithania na bamĩrĩ yao na kũhĩtithania na bamĩrĩ itũ. Rĩu niĩ ndatigirwo ũguo ndoragwo no mwana wakwa tu. No ngakiuga nĩ wega tondũ Ngai nĩ aheire mwana ũcio wa kũndora mena mũtumia wake. Rĩu nĩ acokire agĩkinya handũ akĩni-mistreat mũno mũciĩ na nginya rĩu ngonaga kũndũ gũkũ ndirĩ na security. Nĩ akinya handũ akiuga kũu gũtikanoke nginya mũndũ kũnyona. Ona kwĩ hĩndĩ atũigĩrĩire kĩgenyo atĩ nĩ twaiya cuma ciake twĩna my son. Na mũthenya ũcio nĩguo ndathire kwa National Council kũrĩa Nairobi na ngĩmwandĩkithĩria marũa ma kũheo warning. Tondũ ndaigagwo taita wonĩte mũciĩ ũcio. Nĩ aingata mũirĩtu ũyũ ndandĩkĩte wa wĩra ona kwanja amũingatithirie na kahiũ tu kwandeheire ndawa. Amũmanjũrũkithirie aumĩte bafu ena tauro. Amũmanjũrũkithirie na amũnyitĩire kahiũ. Mũirĩtu ũcio ona athire atarĩ iratũ. Rĩu kuma hau ngĩandĩka mũirĩtu ũngĩ aninire thikũ 6 tu agĩthiĩ. Rĩu nĩguo ndacereire ũcio wa my cousin. Ona gĩko kĩrĩa njĩka. Rĩu kuma hau ndaikarire ũguo ndĩ wiki nyũmba ĩyo. Kuma hau ngĩingatwo nginya matrimonial bedroom. Ngĩthiĩ ndaikara nyũmba ya ageni mĩaka 3 ndaikara nyũmba ĩyo mũciĩ ũcio gũtekwendwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkwendwo oke kũu kũnyona. Rĩu ndiũĩ kana ndendagwo ngĩkuĩre kũu kana nĩ atĩa na ti kũndũ ekũndeithia ti kũndũ ekũndungata. Ti kũndũ ekũmenya ndeire kĩ, ti kũndũ ekũmenya thire thibitarĩ na kĩ. Rĩu mũikarĩre ta ũcio. Rĩu 2022 last year May nĩguo my cousin okire kũnyona mũtumia wa mĩaka 62. Kĩmũhũra mbara yarĩ njũru mũno thaa 9 cia mũthenya. Na twaugire mbu kũu tondũ kwarĩ mũthenya no ciana my cousin anjĩrire atĩ ona ciana hau kĩanda. Amũhũra nginya amũrũndĩte thĩ amũhũrage mateke. Rĩu niĩ nĩ kũmwĩta ndamwĩta ngamwĩra Lucy wĩkũ. Rĩu nĩgetha njigue harĩa aretĩkĩra. Rĩu ngĩigua kũrĩa aramũthaithĩra atĩ atiga kũhũra reke niĩ thiĩ. Akĩmwĩra uma ũthiĩ we nĩ mũrogi na ũrehaga mĩthaiga mũciĩ ũyũ nĩwe ũkaga gũthũkia mũciĩ wakwa. Eterera kuu haraka nĩ ũrĩthi gũceraga kuo gũkũ nĩ gwakwa. Tauma ũthiĩ na hĩndĩ ĩyo taumĩte handũ kanitha na kuu Catholic na twathomaga program ũrĩa mũndũ ũtarathiĩ kanitha ũrĩa abatiĩ gũkorwo na ka program ka service gwake nyũmba. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ athomere process tondũ ndikũhota gũthoma rĩu memorize. Aumire ona thĩinĩ ũka akĩmũnyita hau metha-inĩ akĩambia kũmũhũra. Na rĩrĩa twathire borithi nĩ athire na agĩkana tondũ hatikĩrĩ mũira. Nĩ akanire na twarĩ na arĩ nginya na exhibit tondũ nĩ amũtarũrire kamico yake. Rĩu finally nĩ acokire rĩu ngĩona kũndũ gũkũ rĩ ndirĩ na he handũ ngũrũgĩrĩire
before then rĩ nĩokĩte hĩndĩ ĩmwe my son rĩ agoka akandehere ndawa ya insulin okay mbere oku hĩndĩ nĩakinyĩte handũ akarega nginya kũrĩhaga thitima thitima ikarengwo ngathiaga gwetherera kũrĩa ngũigĩrwo ndawa ya cukari fridge rĩu mwisho nĩguo my son macokire makĩgĩa na fridge rĩu twaigaga insulin gwake akĩndehere ndawa na ngĩmĩiga twamĩigaga kanyamũ-inĩ na spirit agĩcoka kĩinũka rĩu kĩndũ nake mũthuri akĩingĩra thaa ĩmwe rĩu hau nĩho ndambire kũmenya ndirĩ na security mũciĩ ũcio aingĩra rĩ ngĩigua nĩaingĩra na nĩathiĩ na gwake na niĩ ndĩ riko rĩu ngiuga tondũ ndinona news cia thaa ĩmwe rĩ ndĩkangie kũruga thiĩ metha-inĩ by thaa 3 thikĩrĩrie news cia thaa 3 niĩ ngũthiĩ metha-inĩ rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩaingĩrire gwake no ndanahinga ũrĩa ahingaga na thĩinĩ ngĩrũgama hau mũrango-inĩ hau ndaingĩra metha-inĩ ũguo ngĩigua heho rũhuho ngĩrigwo kaĩ ndirica ĩtarĩ hinge fortunately tondũ Ngai nĩakĩndigĩirie kuonaga ũtheri rĩ ngĩrora ngĩona nja ũtheri na hĩndĩ ĩyo nĩambũranĩtie rũgiri na kĩanda ũguo ona gate tũtiahingaga na nja kwarĩ kwambũranie ngĩona nja mũrango wĩ waci na nĩ thaa 3 na thitima cia nja nĩ njakie ngĩinaina rĩu ngĩciria atĩrĩ no korwo nĩahingũrĩire mĩkora nĩguo ndacokire mũrango kahora ngĩtigana na ũhoro wa news ngĩigĩrĩra irio hau metha-inĩ ngĩoya mũtĩ wa cobweb ngĩthiĩ gwakwa bedroom rĩu ngĩikia mũtĩ ũcio rungu wa ũrĩrĩ ndore kana hihi mũndũ aingĩrire ehitha kũu rungu agĩetereire nyingĩre nĩgetha akĩingĩre ngero ngĩcoka ngĩremwo nĩ ngĩigua kũu gũtirĩ mũndũ ngĩthiĩ rumu ĩrĩa yarĩ ya my son na kuo ngĩka taguo rĩu kũringaringaga kona-inĩ ũguo na mũtĩ ũyũ ngĩigua gũtirĩ mũndũ rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ metha-inĩ ngĩrũgama hau ngĩrigwo Ngai rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo aingĩrire athiĩ kũ rĩu niĩ hakiri cianjĩra kũndũ gũkũ nĩ mũkora ũhingũrĩirwo rĩu niĩ ngĩhinga mũrango rĩu ngĩambia gwĩciria atĩ kana njĩte ciana ciakwa moke tũrare gũkũ kana nĩ atĩa wega no ngĩcoka ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai tondũ baba nĩwe ũngitagĩra o ũrĩa kũngĩkorwo kũbangĩtwo o ũrĩa gũgathiĩ reke gũthiĩ no niĩ ndĩ moko-inĩ maku ndahinga mũrango rĩ na ndahorie thitima cia nja rĩ nĩguo ahingire gwake na thĩinĩ nĩ gũkwĩra ndararire ũtukũ ũcio nĩ ndakomire ndaiguire thaa 10 akiuma ngĩigua aringithia mũrango wa gwake tamaka nĩguo ndaiguire ngomete gĩtĩ-inĩ nĩguo oya tu kũigua ndikũhota gũthiĩ toro rĩu kuma hau nĩguo ndambie kũigua na ndiaikarire mũno my cousin atarĩ mũhũre rĩu hau nĩho ndonire kaba kwehera kũndũ gũkũ rĩu nĩguo nĩacokete agoka thutha ũcio na akahũrĩra mũrango thaa 8:30 cia ũtukũ akĩhũrĩra mũrango mũno kũu ndakomaga ngĩstũka ngĩmũria nĩkĩ no akĩnjĩra nĩ niĩ nĩkĩ ndenda ũthame atĩ ndenda ũthame na tondũ nĩagĩkoretwo mũno akĩnjĩra ndĩmwehererie wonje-rĩ na kũnjĩra kũu ti gwakwa-rĩ kũu ndaingĩrire nyũmba ndĩku-rĩ nĩ tondũ simply because kĩrĩa kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩake rĩu arĩanjĩra kũu ti gwakwa na he brother yake na nĩ mũhunjia akĩnjĩra nĩanjĩhũrĩire thimũ hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra atĩ you should agree to disagree kiugo kiuga gĩcokera maita maingĩ mũno akĩnjĩra to mwĩna mĩeri 7 na mũtironeka ta mũkũiguithania-rĩ ehanĩrĩrai rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ anjĩra twehanĩrĩre nũ kwehera gũkũ na twakĩte ithuerĩ na nũ gũtigwo rĩu kuma hau tiguo ũyũ mũthuri tiguo ambie kũnjĩra atĩ njehere kũu ti gwakwa na kũnjĩra atĩ ndĩmwehererie wonje rĩu nĩguo ndonire kuma hĩndĩ rĩu ahũrĩire mũrango ũtukũ-rĩ na hĩndĩ no atiga mũrango wĩ wazi-rĩ hau noho ndadicaidire kaba kwehera tondũ ndakinyĩte handũ ngonaga nginya irio ciakwa ndatigia hau irio icio na no ekĩre kĩndũ kĩũru tondũ nĩakoretwo arĩ so violent na kuonania biũ ndarĩ na bata nani rĩu niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ingĩona kĩhoto gĩakwa atĩa tondũ ta rĩu nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ agĩa na wathe atuĩkaga ndarĩ mwene tondũ ta rĩu harĩ gĩkundi kĩngĩ ningĩ ndakoretwo na atumia kĩa mĩaka mĩingĩ mũno gĩa kuma 2000 na rĩrĩa ndarwarire ndarĩ secretary nĩ mandunyire mbeca ciakwa na nĩ gũtirĩ ofici itathiĩte gwa chief gwa sub chief gũtirĩ kĩhoto gĩakwa nyonaga hĩndĩ ĩno mũthuri magũtunyire mbeca cigana ciarĩ mbeca nyingĩ tondũ nĩ kũndũ mathũkanirie mabuku makĩpraki maratathi rĩu nĩ kũhitha ũira magĩkanja mũno mathabu
Uira nĩ ũroneka una ndingĩhota kũmenya atĩrĩ nĩ mbeca cigana ndatunyirwo. No rĩu kũrĩa ndagĩthire gũtikĩrĩ uira gũtikĩrĩ kĩhoto ndĩrona ngĩkira. Hĩndĩ ĩno mũthuri aranyamaria ũguo nĩ ndathiĩ kwa National Council na ndamwandĩkithĩria marũa aheo kopi yake na yakwa. Na rĩrĩa ndatuire kuma rĩu kũu rĩ ndetha kopi yakwa nĩgetha ndware cira ũcio rĩu borithi rĩ. No ndacokire ngĩmũtwara borithi nĩ kũnyingataga rĩ na kũmunyĩra irio kamũgũnda ndahetwo hau nĩ my step brother magĩthi kũmunyĩra irio kuo. Ngĩmũtwara borithi na kuo akĩwaheo warning tondũ ndathire kuga atĩ arauga atĩ gũtirĩ mũndũ wagwo na uga kũu kũnyona. Na kuo akĩheo marũa ma kũheo warning no ndatigire tondũ thutha ũcio nĩguo ahũrire my cousin. Rĩu rĩrĩa ndathire gwetha marũa makwa harĩ document ciakwa ta makano irũa rĩu ndagire. Rĩrĩa ndathire kũrĩa kwa National Council rĩ marũa macio makĩoneka kompiuta-inĩ na makĩoneka no wamandĩkĩte. No rĩrĩa nderirwo njetere marũa macainwo rĩ nĩgetha ndutĩrwo archive neanĩrwo rĩ ũhoro ũgĩcomplicatwo na ũgĩcomplicatwo ngĩcoka kwĩrwo atĩ marũa me archive matingiuma. No mũthuri ũyũ ndamũtwara borithi nĩ oigire atĩrĩrĩ atĩ nĩ athire na marũa macio kũu kwa National Council na akĩyaria na ũhoro ũcio ũkĩninwo na ũkĩninwo. Rĩu niĩ ngĩgĩcia hihi nĩ itherũ ena rĩu. Rĩrĩa ndacokire kwa National Council ũgĩtuĩka marũa macio matingĩrutwo rĩ ngĩkĩmenya nĩ makũrĩ gũkĩrĩ ũndũ agĩthiĩte kuo gwĩka. Rĩu nĩguo ndeyũragia atĩ kĩhoto gĩakwa ingĩona atĩ. Kĩhoto gĩakwa gĩa kuona nyũmba yakwa rĩ ingĩona atĩ. Tũikarĩte nake kuma 1990 September. Mĩaka ĩyo yothe nĩ 31 almost 33. Na rĩu rĩ ngakĩũria atĩ ndainvestaga kũ. Kanyamũ karĩa gakwa ndonaga rĩ ndainvestaga kũ agĩkorwo kũu ti gwakwa. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩna mwaka ũmwe plus ngĩkombora nyũmba na gũtirĩ mũndũ ũndeithagia. Ngũria atĩrĩ nũ ũngĩndeithia tu nyone kĩhoto gĩakwa hote kũrũgama rĩngĩ tondũ ta rĩu ndirĩ na hinya maitho macio ndirĩ atĩ nĩngũhota gũthiĩ gũkĩrĩmĩria mwana wakwa ti able ena family ndahota na hote family yake na ti mũndũ ũkĩrĩ na wĩra wĩna mbeca atĩ nĩ ekũndũgamĩrĩra ingĩona kĩhoto gĩakwa atĩa. Na wathi kwa National Council ndwacokire rĩngĩ nĩ ũthiĩte borithi? Borithi nĩ thiĩte ona kuo kũrĩ ona marũa nĩ andĩkithĩirio nginya marũa ma kũheo warning. Na no njokete kuo tondũ ona hĩndĩ ĩyo ya kwenda gũthama rĩ rĩrĩa ndatuire na itua nĩ ngũthama rĩ no borithi kuga ndenda ndũgamĩrĩrwo ndute kĩrĩa kĩngoniĩ na ndirĩ kĩndũ gĩake agũrĩte ngũruta indo iria ngũrĩte niĩ. Na noguo gwathire? Noguo gwathire. No ndetĩte mwanake wa my brother na my step brother mũthuri wa mũhĩrĩga na he handũ ndarũgĩrĩra hĩndĩ ĩyo ndathama May rĩ last year rĩ acokire akĩoya athuri kwao athuri angĩ erĩ magĩthiĩ gwitũ marĩana akĩoya athuri atatũ magĩthiĩ gwitũ marĩana mathire gũkora mwanake wa my brother tondũ my brother ndakĩrĩ kuo no ciana ciĩkuo. Mwanake wa kerĩ nĩwe makorire makĩmwĩra atĩ magĩra rũracio. Rĩu nake mwanake wa my brother akĩmera ũhoro ũcio ndangĩthikĩrĩria rĩ wiki amethere mũthuri akĩmatwarĩra baba mũnini. Rĩu baba mũnini rĩ nĩ akĩrĩ mĩariaririe na akiuga atĩ andũ acio mambe moke morage ũthoni macoke rĩu magĩtie rũracio. No mambire kũmwĩra atĩrĩrĩ makũmera gĩkũyũ kĩu kĩanyu gĩkũraihu mũno na tondũ mathire kuga atĩ mbũri ĩrĩa maneirwo rĩ ndĩrĩ gĩcegũ rĩu ti niĩ ndĩrakĩribayũ. Baba akĩmera atĩrĩ tondũ mbũri ĩyo ndĩkĩrĩ gũkũ rĩ thiĩ mũmĩethe mwamĩona mũrehe rĩu mũcoke mũke mwĩtie rũracio. Na akĩmera gĩkũyũ kĩu kĩanyu gĩkũraihu mũno tũtikinyĩte hau. Rĩu thutha ũcio nĩguo etire mwanake wa my brother ũyũ mũkũrũ akĩmwĩra andũ acio rĩ mabatiĩ kwamba kũraga ũthoni macoke rĩu metie rũracio. Rĩu na my father endaga kũmeta kũmatũmanĩra tondũ nĩ ndakĩoneka rĩ arwarire ndwari ya thikũ 2 na akĩpass. Oh God. Rĩu arĩa matigirwo nĩ ũcio wa mũhĩrĩga secretary na chairman rĩu aretirwo araria ũru ndarenda kwambata kũu na maraugire matigũcoka kũu rĩu mũciĩ kũu Kĩbutha. Rĩu maraikaririe ũguo. Rĩu ngakĩona we nĩ akĩhotanĩte mũndũ ũranyamarĩkaneni kana mũndũ ũranyamarani. Rĩu niĩ ngwĩhoyaga tu o harĩa ingĩthiĩ nyone ũteithio kĩhoto gĩakwa kĩonekane. Maũndũ mamwe nĩ marĩ ruo mũno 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 no Ngai nĩ agĩaga na solution. Na tondũ wĩ mwĩtĩkia rĩ tũro hau wĩtĩkĩtie Ngai nĩguo
tondu Ngai ni acenjagia rugano rwa mundu na riu ri ukihurira thimu ri ni uteithio wa muthemba uriku ungienda kwi uteithio ungicaririo kihoto giaku gucoke mucii kwi uteithio ungicaririo uri ungigia na kaundu gaku we mwene ni uteithio wa muthemba uriku ungiigua ati kihoto giki giakwa kihoto giki ni ndonerwo kihoto giki giakwa ni ndonerwo muthenya wa umuthi na at least ni kianyihanyihia ruo ruria ndina ruo tondu no ruo gukorwo ati ni ugukira rucini rumwe ugakorwo nduri na maitho ndurona koguo maundu mamwe ndurahota kwikira ta njira atiriri ni kihoto kiriku ngiigua biu ni wonerwo gitume ruo rwaku rwakura maitho rwage guthira no ni rukunyihanyiha. Okay, riu ri okorwo ni mucii ta ucio ri tariu nona ndiri no hoti wa kwiyethera na nyumba niyo ni gukombora ndirakombora na ndahinyaniririe ndihe njikarage gwakwa kundu itarakombora for the last 14 years ndiroe gukombora ni kuga ati riu ngoiga ati for one mundu ucio ndingienda tucokano tondu ucio ni mundu ungikugera ngero raithi muno riu ni nyari akuthirite na ngero eni muno maita maingi muno ona kukire ndiokite utuku na kanjira ati ni no anjurage teni no nguhure ta ngui anjirie kwanza kiugo giakwa ati no nguhure ta ngui na ni no ngurage maundu ta macio yani ona mundu na ni gwitikia ni mundu ukiri omugima tondu akiri ona tumiaka twake koguo akiaria uguo ndararia mundu ina miaka 64 riu oh god he 64 na ni araruta ciugo icio ona gukinjira ndimwehererie wonjeri ni mundu ucio ti kuonania na alafu nginya muiritu tocio kunumithia muiritu tocio ri ndukuona ni mundu tari na tha nawe na muria ikanirie kana ona ndioi ona ndiendaga kuria aca tondu oko for one gucoka kuu ni gucoka nake hau aca ona kava njuragwo ni thina no ni gucoka nake aca riu ko ni ndona uhoti uria ingiteithika oko ni nyumba teo haria ndarutirie gwaka nyumba iyo itohetwo rinto ni njokerio pati yakwa andarire mbeca ciakwa njokerie ni onoko ni kiaguo na handu ati ndui kana ni ahikanirie riu hau ndiui kana ni ahikanitie ona ko ni ahikanitie ni ndingikona thina to ti handu ti undu ndiriraga ati tucokanwo nake aca ni ona ihoya riakwa ni mundu wa wendi mwega ungiko wi hau na wi wakiri ungindeithiriria nyone kihoto giakwa no ngene oko ni nyumba teo nyone kihoto giakwa arugame nani oko ni ta cira-ini oko ni ta igoti-ini nyone kihoto giakwa to tariu nyumba iyo ni rahinyiriria nyumba ina goro tariu sofa ina arias na riu ona giconoko no ndira avoid giconoko tondu kwambia kuhingirwo nyumba aria sta cia mirigana 5 okay wow oko ni maundu ma guthie thibitari tariu ni ngoretwo ngienda guthie thukuru ndire na mbeca cia guthie kuria KSB ngakorwo nginya bado no ndirahinyirika oko ni ta guthie kundu ta thukuru ngihota gwitwara thukuru maundu maku makawaida at least ukorwo wi reliable at least how to be independent gatureinu how to be independent ona how to be to walk alone ndo gutinda ngikomiti uko ni ta maisani ndware another thing hihi maitho maku mora ri tondu mundu ciaritwo atari na maitho na mundu maitho make morite mugimari those are different people did you ever maybe go for counseling kana undu tocio nonire mundu ngigwika counseling ya gwitikira ati maitho maku ni mora ndona ngwiciria ingiathire u ingionera mundu tocio thukuru KSB to ni makiri na kiria na topic na program teo ya gwika mundu counseling yani kwitikira ndiri ndona uguo ri na rira ndi wiki ndi nyumba ri ngiana meciria maingi muno
ina tha nduru wahota kwitikira ati o ni wonje wa gukorire na gukikara ugu. Well, reke njuge atiri ni ngeragia no ngoragwo na thina anyway. Ni ngeragia no ngoragwo na thina. Tondu ta riu nuona ndi wiki nyumba iyo ndina mundu wina cukari nimwe ni uguthie thi ndirahota gwithima ndirahota kwirorera nuona I need ndirabatara mundu ukundungata nima tondu ko ni ciana mwana wakwa matikire haraihu guo no anona kire na gwake ndingitinda ngimakometi maundu-ini mothe riu ndi wiki ndingiona nginya ndingiabondi nginya kwandika mundu ta ucio wa kundungata. Riu ngwenda urore kamera irio no tekuona waririe family ino ya Keith Njijo Official. Umaririe ni andu metha ni andu ega na ni andu mathikagiriria na ni andu Ngai amurite magakorwo ati no matuike kiande kia mundu gia kuririra ndanamona magituika kiande kia mundu gia kuririra niguo na koguo no nyende tu umarore umaririe na ciugo ciaku we mwene nigetha tucoke tugithi na mbere. Ni ingimwihoya family ya Keith Njijo tondu njui mwana teithania na ni muteithanagia na ndanaigua ona ngigakinya guka platform ino ya Keith Njijo kana kumwariria ndanaigua na ningimwihoya mundu wothe wa wendi mwega ungikorwo no teithio wothe ungirugama nanie no andeithiririe na Ngai amurathime muno. Ni onanie ni nyendaga muno korwo ndakona uhoti na ndanakona uhoti na ngahota kurugama na mundu na guteithia mundu uguo nanie ni njiraga Ngai muthenya umwe wa mithenya no ngariria andu a wendi mwega na ni makandeithia na riu ndiretikia family ya Keith Njijo kuri o mundu ukuigua tha na arugame nani kuringana na rugano rwakwa uria mwaruigua na ni njui Ngai ni ekumurathima. Heana namba ciaku cia thimu nigetha mundu hihi ungienda gukwariria na mundu ungienda gukuhurira hihi akumiririe hihi hau no ende gukuhe legal advice hau no ende guguteithiriria ona thiini wa mundu mau mothe na kindu giake mundu ungienda gukurihira nyumba mahe namba ciaku cia thimu no mere maritwa maku ma M-Pesa mangiuma atia. Maritwa makwa mothe ni Florence Nyambura Mutungu. Namba ya thimu ni 0720 98 60 81. Cokera ringi namba iyo 0720 98 60 81 98 60 81 0720 98 60 81. Good. Reke twihoke Ngai uria ucenjagia rugano rwa mundu tondu ni ndimuonete gicenjia ngano cia andu ndumagoka gukumena maithori na thutha ucio makaina rwimbo rungi ruogoci nigukena ona mwathani ni agucenjeria muturire waku tondu nowe ungihota na gucariria uteithio miena ina iria yumaga ruhuho tondu ni ahotaga na nowe njiragira mundu tondu kindu kingi ngihota gukwirira tiga o Ngai ucio uria ni wacenjirie rugano rwakwa one nake ena hinya wa gucenjia rugano rwaku. Mwiroreri wa Keith Njijo Official ni wakeigua uhoro wa Florence na wakeigua mathina maria ahitukiire ni mathina makoretwo makihitukirwo ni andu ingi muno na we wi hau no gukorwo ranegena na ndurite maitho no uhote kuona uthie na njira uguo o karima karia ukagwa. Florence ndangihota gukira no ateithiririo ni mundu na koguo ndangikinya karima kau akagwa tondu no aya gukinya he mundu ucio amutware handu hangi tiga karima kau gathiagwo karia mundu akigwaga. Ungigua ni ukwenda kumwariria kana wina uteithio ona umwe tuona however little ni twagua na nyumba ina aria cia mieri 5 na ni twaigua ena mathina o mangi no ende guthie thukuru no ende mundu nginya ungimuteithiriria gukorwo na kihoto giake no witikire kumwariria na tondu ni njui Ngai witu ni ana muhutia mugateithiriria andu aria manoka guku ona Florence mutuei umwe wanyu mungikorwo mundu ena uteithio wake no amuteithie na nigetha maundu macio macoke kwagirira. Ngai witu akurathime na gwike wega we ukoretwo wi one of our great team thiini wa Keith Njijo Official ugetekera gusubscribe na we wiroragira video citu ona ta subscribe ite Ngai arokurathima onawe
na no nguthaithe muno itikira gu subscribe nigetha hĩndĩ twarehe rugano kana twarehe mataro mundu ucio nonge agakinyirwo nimo na tugakihota kugiteithia andu aingi ta uria gwakihoteka tondu andu mena mathina, andu mena maithori, andu mena maruo, no mundu no age na confidence na age na gweterera Ngai angĩigua ni kuri mundu ungi wagereire hau na agiteithika na akiuma thiini wa ruo ruu, onawe ni ndiretikia ati Ngai ni egukuruta na Mwathani ni eguguteithia. Ngai akurathime na gwike wega o nginya hindi iria turicemania video-ini iyo ingi. Muririkane uhoro wa dina itu ya mweri 11 haria Mabwak Hotel marihi ni ciringi 2,000 tu na dress code igakorwo i purple and white nigetha tuteithie mutumia ucio wa ndigwa wi hau utigitwo ni muthuri wake nena maithori na kiriro ati tugikara tukinino na mwaka mundu ucio ndakakorwo akihoya ringi na ndagoka platform-ini teno gukorwo akihoya ni tondu nimegukorwo na handu hao matuike financially stable magire na project yao iri marihagira mbeca na nikio kiratuma tugie na muthenya ta ucio. Ngai witu akurathime na gwike wega o nginya riria turicemania video-ini wengi. Shalom, shalom.